Maya ni matigari ma ngari iria abithaa 11 GSU marahuthagira marĩ baturo ya kũgacĩrithia ũgitĩri mwena wa Liboi kaunti-inĩ ya Garissa, mũtino ũrĩa ũracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩao marĩ othe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mĩĩrĩ ya abithaa aya ikinyire gũkũ Nairobi kũgerera kĩharo kĩa Wilson na yamũkĩrirwo nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i hamwe na mũnene wa borithi Hilary Mutyambai, thutha ũrĩa ĩkorirwo ĩgĩtwarwo ĩmwe kwa ĩmwe nginya nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya KU. Abithaa acio mararĩ patro ya kũiga thayũ ta mũtugo barabara-inĩ ya Liboi gũthiĩ Damajale, mũhaka-inĩ wa Kenya na Somalia, rĩrĩa ngari ĩrĩa marahũthagĩra ĩrarangire nduthũki ĩrĩa ĩrategetwo gatagatĩ ga barabara na gũtiga ngari ĩrĩa marahũthagĩra ĩthũkangĩtio na njĩra nene. Kumana na tharĩko ĩno, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũhĩtũkĩra mwaria wa thingira wa iregi Kans Dena nĩatũmĩte ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ na arata a maabithaa acio na kwĩranĩra ũnyitanĩri wa thirikari ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Oho mũtongoria wa bũrũri nĩakũmithĩtie gĩko kĩu kĩa ũtoi na njĩra nene, kũrĩa oigĩte thirikari hamwe na Kenya matikũguoyohio nĩ ciĩko ta icio na iria nĩ cia ũnyamũ. Mwena-inĩ wake mũnene wa borithi Hilary Mutyambai oigĩte abithaa makĩria nĩ matũmĩtwo mwena ũcio nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri na gwethana na itoi icio na iria irerĩkana ciĩhithĩte gĩcigo-inĩ kĩu. Gĩkĩ arĩ o kĩmwe gĩa ciĩko nyingĩ cia ũnyamũ iria ikoretwo igĩtabanio nĩ itoi makĩria mũhaka-inĩ wa Kenya na Somalia na gũtiga bũrũri na maithori kumana na ikuũ cia abithaa a borithi hamwe na nginya mbirarũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.